Sasa mimi mwenye naishi sijapata pesa. Sasa unaona hiyo inakuwa shida kubwa, sababu sasa mimi nitaama aje na mwenye alipata pesa hayuko. Ni mimi sijapata hata message peke yake sijapata. Kuna mtu nimetuma headquarter amepanga line mpaka saa hii hajafikiwa. Ndiona kuri uguo kuri na ange makenereire ikinya ria thirikari kumariha thogora uyu. Majina ni Mario Nalo. Kwa hiyo compensation mimi nashukuru cause kuna estate mingi wanaambiwa wangu watakompensatiwa na hawajawahi pata. Lakini hapa Makongeni tunashukuru sababu tumeona hiyo pesa. Oroho aikaria maugite ni megutungana na ruo rwa guthama oro ndomwe na gwethera ciana ciao thukuru, kuona ona thukuru iria ire mwena uyu ciri o mubango-ini wa kumomorwo. Makinyiririe bata wa thirikari gukamaririkana mubango-ini wa nyumba cia thogora wa thi wona wakinyanira thiini wa gicagi giki. Hii muda wametupatia ni muda kidogo. Sasa tungeomba kama hizi nyumba zitajengwa, serikali tupatie nyumba. Tuanze vupi hii watoto wa junior secondary kupata hata nemis yao ni shida, hata kupata shule saa hii ni shida. Unaenda unaambiwa uchapata nemis, uende nemis, na hata kupata nafasi hiyo grade 9, grade 8 ni ngumu pia. Kuringana na ndomereri ya thirikari yugite kwari na wiguano gatagati-ini ka aikaria hamwe na thirikari mbere ya mubango wa kumoria mathame mwena uyu ukinyaniirio. Haha thirikari igiteterithia gutire mundu urahamurithio. Oroho ndomereri ino ni tarĩirie waki wa nyumba cia thogora wa thi mwena wa Makongeni ni ikinya rimwe ria guthie na mbere na kugacirithia icagi cia gicigo kia Eastlands, tabarĩra ĩrĩa ĩtanyĩtwo kuhe uthio mwerũ matura maya oro ndumwe na kugacirithia riri na ikiro cia uthii wa na mbere mwena uyu. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma Makongeni Makandara gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Today, our GDP has increased to $136 billion, moving us up to become the 6th largest economy on the continent, according to IMF. Ũhoro ũcio wa bara Duokarija escarpment ĩyo nĩ gũtũteithia mũno ya hingũrwo tondũ hau rĩrĩa ĩhana ũguo nĩ tũtagĩra mathaa. Barabara ya Riro nĩ ĩraima Riro ikinya tondũ athiĩ Gĩthumo araiga akinya Gĩthumo, athiĩ Kampala kaigera akinya Kampala, iranjia rĩ nĩ ĩrakinya. The results are visible in markets and homes. Ngarigwo ungikorwa nituremetwe nginya ni kuriba arimu a university tugatuika ta Singapore kana Japan ri. Right. Ahuranĩri a ihoto cia mũingĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Nakuru nĩ moretete President William Ruto nĩ gũkana ngero cia kũragwo kwa mbeũ njĩthĩ na kũnyitwo mĩgwate. Moigĩte nĩ ũhinga mũnene President gũkana ngero icio oro rĩrĩ mbeũ njĩthĩ makĩria maigana rĩmwe moragirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mwaka ũyũ na mwaka-inĩ mũthiru. Maroiga thirikari ĩno ĩkoretwo ĩkĩagarara ihoto cia ũmũndũ ona thengia ya kwĩranĩra kũnina ciĩko ici iria inyamaragia demokrasia ya bũrũri kuma kũrĩa Nakuru. Mwandĩki witũ Robert Wamaina ari na uhoro uyu makiria. Ndereti ino itumukite thutha wa President William Ruto gukana ciĩgiĩ ũnyitani wa mĩgwate na ikuĩra tabanio nĩ honge cia ũgitĩri rungu rwa wathani wake. Akĩaria na nyũmba ĩmwe ya mohoro ya kĩmabũrũri, President Ruto akiuga nginyagia rĩu ndarerira itua rĩa kũhe maabithaa ũrangĩri rũtha mahũrane rithathi cia magũrũ. Do you regret those comments? I don't regret those comments at all because the law allows the police to use force. Gũtebeba gwa bũrũri na wagarari wa gatiba watakunyarara ihoto cia mũingĩ wanjĩrĩirie na Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen, na ũrĩa wathanire arũrũngani makuhĩrĩria ceceni cia borithi mahũrwo rithathi na kũragwo. Ĩndĩ thikũ nini itiathirire President atekĩrĩte hinya ndeto ĩyo. Mtu ambaye anaenda kuchoma biashara ya mtu mwingine, mtu kama huyo apigwe risasi miguu aende hospitali akienda kotini. Wasimuue lakini wapige hii miguu ivunjike ndio aende kotini, aende hospitali akienda kotini. Na tumeambia polisi mtu yoyote mwenye atakaribia police station piga yeye risasi. Noma ya magĩtũngio regani mũnene nĩ ya Kenya na ateteria ihoto cia mũingĩ. Gũkũ nao mbeũ njĩthĩ makinyũrũria thirikari kũgerera nenda. Ruto alisema wapigwe wanlege. Risasi ya mguu. Tembea kama umepigwa risasi kwa mguu. Wagarari wa ihoto cia mũingĩ bũrũri-inĩ ũgĩkũmithio na njĩra nene nĩ ikundi cia mbeũ njĩthĩ arĩa maugĩte ihoto ici. Thirikari ya Kenya Kwanza thengia na gũciagarara gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ĩremetwo gũcigitĩra ona kũrĩa Kenya mabũrũri-inĩ ma nanja. Andũ ake kana ũtongoria wake wa thirikari nĩ ũragĩte ciana nyingĩ mũno thĩinĩ wa history ya Kenya kuma rĩrĩa twaheirwo wĩyathi. To Kenya tu, ona nginya andũ arĩa makuĩte thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja na makaga ũteithio nĩ mũndũ ũtarĩ na gĩtĩo na muoyo. Ũyũ nĩ ũmwe wa maabithaa hũranĩria ihoto cia ũmũndũ gũkũ Nakuru.
niĩ kĩũmbe ndanahũrĩrwo thimũ nĩ mũndũ augaga nĩ arenda kũnyitwo mĩgwate, na nĩma ndĩmwĩrĩte tũthiĩ Nakuru Central Police Station nĩguo athiĩ agakiuge ũhoro ũcio wa kũnyitwo mĩgwate. Thimũ yake ndiacokire kuoywo ta mathaa merĩ kana matatũ. Kũringana na David Kuria, abithaa rũhonge-inĩ rwa IMLU, agĩtarĩria gĩkuũ thutha wa kĩngĩ. Akenya makĩnyamario nĩ thirikari ĩrĩa ĩbatiĩ kũgitĩra mĩoyo yao thutha wa kwĩyumĩria na gũtetera ciĩgiĩ wonjoria na mawatho mataratwarana na wendi wao. Ndeto ĩno ĩkĩonania thirikari kũũrĩra kĩũruru kĩayo. 2023 nĩ twarĩ na ikuũ cia makĩria ma andũ atatũ gũkũ Naikuru thutha wa maandamano ma high cost of living, na ingĩ ao magĩtigwo na nguraro cia rithathi. 2024 nĩ twarĩ na maandamano ma Gen Z against financial bill, na gũkũ Naikuru nĩ kũragirwo andũ 4 na ũngĩ ũmwe aracoka arakua watigĩtwo na nguraro. Koguo kĩrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ nĩ tũkoretwo twĩna ikuũ icio cia extrajudicial killings na nĩ tũkoretwo twĩna disappearance. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Inoro hwainĩ ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge, Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Tũtirihĩre kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa ndũrĩ ya athuri a kĩama kĩa MANA ĩtarĩirie bata wa gũthomithia mwana wa kahĩ mĩtugo na wĩigĩrĩrĩki nĩguo gũtuĩka anake mena mĩtugo mĩrũngĩrĩru. Nĩ mĩario yarĩtio hĩndĩ ya kũrekereria ciumĩri 38 kuma itĩri-inĩ rĩa Kanjuko kũrĩa Gatũndũ ya rũgongo. Athuri matongoretio nĩ Ng'ang'a wa Mũthũa makĩenda anake ũcio gũthiĩ na mbere na gĩthomo kĩao. Werũ wa Mwangi arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Makĩria hĩndĩ ya kũrekereria anake 38 kuma itĩri-inĩ rĩa Kanjuko, athuri ndundu ya kĩama kĩa MANA maugĩte atĩ he bata mwana wa kahĩ aheo mwerekera wa mĩtugo na gũteithio gũkũrana ũigĩrĩrĩki ũrĩa mwetereire mbere yake, ta ũrĩa Ng'ang'a wa Mũthũa aratarĩria. Tũrakenire tondũ twĩna ciana nyingĩ, ona harĩ ciana ingĩ ciaruĩte tene ikarugĩra kũndũ kũngĩ, na nĩ cirokĩte gwĩturanĩra na ici itũ nĩgetha mahote kũgĩa mataro. Tondũ tũragĩire mataro, nĩ tũrarĩ na andũ mekũmathomithia ikĩro nyingĩ cia mũtũrĩre, gĩthomo, ũhoro wa kanitha, ũhoro wa mũikarĩre, ũhoro wa gũikara na mũciari, ũhoro wa bũrũri, ũhoro wa mawĩra, ũhoro wa biacara. Gĩthomo kĩu gĩothe nĩ mathomete, na makĩria mũno nĩ mathomete ũndũire wao, tondũ ona mũndũ ũrĩa aigire Mwachamila nĩ mtumwa. Thengia ya kũrua ciana ici oho nĩ cigĩte na mweke wa gũthoma maingĩ megiĩ ũndũire wa Mũgĩkũyũ na mũikarĩre wake. Itĩri ritũ tũrarĩ na ciana 38, kwoguo arĩa maruire kuma mwaka ũrĩa wa mbere wa kerĩ ona ũyũ nĩ tuonete na kũu community-inĩ andũ acio nĩ mathiĩte na mĩtugo mĩega, andũ magatĩa andũ, ciana njathĩki. Anake arĩa mararĩ kĩganda-inĩ gĩkĩ gĩa Kanjuko makiuga nĩ maracemanirie na aria aingĩ a bata arĩa matũmĩte merirĩrie maũndũ maingĩ ma ũthii wa na mbere makĩria marĩa maumanaga na gĩthomo. Tũrakenete nĩ gũka itĩri-inĩ rĩrĩ, tondũ athuri aya nĩ maratũnyitagĩrĩra na gũtũ-keep busy na mathomo, na nginya semina ingĩ iria tũrathoma gũkorwo ciana cia andũ citirahũthĩra bangi na njohi. Maratũbundithĩria atĩ thaa ici kĩndũ gĩkuo nĩ karamu na ibuku, hatirĩ kĩndũ kĩngĩ. Weka ũguo nĩguo maica maku magũthiĩ na mbere. O mũthenya nĩ tũrathiaga semina maita merĩ, nĩ tũroka kwĩna ageni maroka magatũcerera ta Kĩgoa Njenga, ndagĩtarĩ, chiefs, othe nĩ marokaga na magatũruta maũndũ mega na maũndũ mangĩ tũtarĩ tuona. Gũkĩrĩ ũguo, athuri aya maugĩte to anake maraharĩrĩria, ĩndĩ nĩ andũ marĩ na ũigĩrĩrĩki mũnene o kuma mĩciĩ-inĩ, makanitha-inĩ nginyagia mũingĩ-inĩ kũrĩa maraikara. No gũkũ tũramaruithia ngode na hakiri nĩgetha mwana ũcio athiĩ na kũu ona agĩthiĩ kanitha ndegũtuĩka mũrigo mũno gwĩ kanitha, nĩ egwĩkora atĩ nĩ arakoparĩti na maũndũ marĩa meho, nĩ egũkora nĩ aratuĩkĩte mũndũ mũrũngarũ akarũngĩrĩria maũndũ na agatuĩka mũndũ kangĩona mũciĩ wake, tondũ kũruagwo nĩgetha mũndũ agaciara ithe na nyina na rũciaro rũtikanathire. Ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Kanjuko Gatũndũ ya rũgongo, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Thaa 4 ĩrahĩtũkia ndagĩka 17. Riboti ya mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi kuma kũrĩa Gatũndũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ yatũigĩra mohoro maitũ ma Inoro thaa 4 cia ũtukũ na njĩra ĩithiranĩte gwendithĩria mahinda mega ũgĩthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Rĩu tũgacemania mũthenya wa rũciũ rũcinĩ. Gĩa na ũtukũ mwega. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.
mwago wa hutia modo riu ni cokereirie na murumo munene Jumamothi yaku riu ni njagirithie na mucamo mweru na mwega guku kwa Inoro FM tabarira-ini ya hutia modo ukireherwo na muthekania njorua na muhunjia Pastor Paul Kuria mena mumemerekia wegatu wa karende wa ndeithi ni muthenya wa Jumamothi thenya ciotuko kinya thaa thita ciotuko tabarira-ini hutia modo ceceni hakuhe nawe hutia modo anake airetu atumia na athuri giki nĩ gĩathĩ kĩanyu hutia modo ndugetigire wina wa karende wa ndeithi na Man Kush ndũngĩarĩrio na mũndũ mũhutie Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema Sasa. View Sasa. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na View Sasa. hutia modo uturo no nginya uthie na mbere gutari na rihaso hutia modo ndugetigire wina wa karende wa ndeithi na Man Kush ndũngĩarĩrio na mũndũ mũhutie It's big, it's better, it's the November prize crush only on Citizen Duka. Usipate stress ya shopping this November. Citizen Duka itakupanga. Tuko na discounts kibao on different products. Kuna hampers na pia kuna individual products unaweza nunua na utafanyiwa delivery mahali uko within Nairobi. Fanya shopping yako hii November kupitia Citizen Duka ndio uweze ku-experience our November prize crush on different items of your choice. Every shilling saved counts only on Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. We, atiriri, niki hindi ciothe tuninaga cai mbere ya kunina mugate? cai waha nĩ Eden Tea. Ate? Eden Tea. Ũcanjamũraga biũ. Ona ni ndĩrona ndininĩte cabaci yakwa. We, waiter, ongerera Eden Tea gĩrĩ haha we. Rĩu mũgate na cabaci nĩ nyue. Haha hakwa cai no Eden Tea. Cai wa Eden Tea unyitaga wega na wĩ mũcamo mwega mũno makĩria. Eden Tea ũcanjamũraga biũ. Ongerera Eden Tea. Eden Tea, the finest garden tea. Ũgerie ũmũthĩ. Hihi nĩ wĩtheranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani, hũra *236 *2 hash. Wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Utuko wa Jumamothi yaku ũiyũirwo nĩ mũrĩo mũtheri wa karende wa ndeithi mena Man Kush magĩgũtwarithia nginya gathoro mũndũ. Nĩ tũthuthĩre wendo nĩ hutia mũndũ wa karende wa ndeithi mena Man Kush. Na tuirio mumete thutha na rĩrĩa takinyĩte cio na tuirio mumete
cia toire imumete thutha ciro nĩ ndĩrigĩire gũkinya ciro ngwĩhotora kinya nginye ciro nĩ ndĩrigĩire gũkinya ciro ngwĩhotora kinya nginye ciana nyingĩ gũtirĩ ona ũmwe ũkaririkanwo jaya ciro no ciarĩ ciana nyingĩ gũtirĩ ona ũmwe ũkaririkanwo Penina ciarĩte ciana nyingĩ gũtirĩ ona ũmwe waririkanirwo Penina ciarĩte ciana nyingĩ gũtirĩ ona ũmwe waririkanirwo Ndĩrigĩire gũkinya ciro ngwĩhotora kinya nginye ciro nĩ ndĩrigĩire gũkinya ciro ngwĩhotora kinya nginye Jaya Shiro, Nano Ginya Gabetonyire, Samuel, Indoke Mwana Jaya Shiro, Nano Ginya Gabetonyire, Samuel, Indonago Pericana, Samuel, Yonago Kuma Jehovah, Samuel, Indonago Pericana, Samuel, Yonago Kuma Jehovah. Yego kinya ciro ngwĩhotora kinya nginye ciro nĩ ndĩrigĩire gũkinya ciro ngwĩhotora kinya nginye Kĩngĩoneka wenda kĩndũ gĩa kũririkanwo ciro kũu noko kĩngĩoneka ciro nĩ ndĩrigĩire gũkinya ciro ngwĩhotora kinya nginye ciro nĩ ndĩrigĩire gũkinya ciro ngwĩhotora kinya nginye Mutumia ciro kũu no kũngĩonekera wenda mũciĩ mwega mũtumia ciro kũu no kũngĩonekera wenda ũtonga mwega mũthuri ũyũ ciro kũu no kũngĩonekera wenda ũtonga mwega mũthuri ũyũ ciro kũu no kũngĩonekera ndĩrigĩire gũkinya ciro ngwĩhotora kinya nginye ciro nĩ ndĩrigĩire gũkinya ciro ngwĩhotora kinya nginye etagwo Bishop Paul kuria rwetagwo Shilo thaa inya muthikiririe harĩ twega na ndagĩka 48 mũciĩ tuginotana Inoro FM na ngatho cia mwanya nĩ gũtwetha gũtũcagũra hamwe na gũtũtua ceceni yaku nĩgetha kĩahutia mũndũ nĩ Jumamothi na mathaa marakinya haha tu kawaida
ibuku rĩaku karamu gaku na kĩndũ gĩtagwo Bible nĩguo tũige thĩinĩ wa Hutia Mũndũ University harĩa hothe ũrĩ watinda atĩa wa mathaa we mwega mũthenya gũcũ tũmũkumia Yesu Kristo nĩ thayo ndatinda wega kũndũ gwĩtagwo Embu andũ nĩ ega kũndũ gwĩtagwo Mwea ĩko nĩ ũndũ na ngai nĩ ciakinya kwa Inoro asante sana no mbere ndaya mbere ya maũndũ mothe ririkana kwĩna mbeca ciaku kũrĩa gwachangamkia Kristi tũkĩrĩkia gĩthaa kĩa Hutia Mũndũ tunegera mũndũ maciringi ciake 10,000 mathaa merĩ peke yake makumatha mathaa merĩ makũrekeria weekend ya Queen Style na nĩ kũrĩa gwachangamkia Kristi ciũria nĩ hũthũ mũno ũrorio na ciũria ici nĩ ciĩgiĩ Inoro FM menya ceceni yaku meithiranie wega na kũmĩmenya na kũmĩenda na kũmĩithirania gũkũnengera ciringi 10,000 thiĩ thimũ-inĩ yaku hũra namba ya *236 *2# *236 *2# ihoria ciũria icio hũthũ kũrio ciĩgiĩ ũmemerekia wa Inoro FM. For example no ũrio atĩrĩrĩ no ũkũrehagĩra tabarĩra ya ngogoyo. Number 1 ũrio nĩ Kamau wa Kang'ethe. Number 2 Muturi wa Muiru. Very easy. Of course answer ni 1 *236 *2# thiri nĩ gũthaka maita maingĩ cokia ciũria nyingĩ o ta ũrĩa ũngĩhota no cokia waririkana ona ũngĩcokia kĩũria ũkorwo ndũnanyita rĩ ndũrorera point 50 kanengerwo wega gwĩtagwo gwachangamkia Kristi thimũ-inĩ yaku na ihenya hũra *236 *2# tukĩrĩkia gĩthaa kĩa Hutia Mũndũ thĩinĩ wa ndagĩka ta ithomwe na nuthu wĩroka tukunengera mbeca ici ciachangamkia Kristi *236 *2# na gacoka kahĩtũkio na gathũrimwo nĩ BCLB license number 0000297 thabarĩ ciaku ũgĩthiĩ na ciana ciaku ũkĩenda matwarwo cukuru ũkĩenda gũtwarwo wĩra-inĩ kĩwanja-inĩ kĩa ndege rekio twarwo nĩ Wingo njĩra njega thũrime njoke kuya ũkui na ina matereba mena wĩigĩrĩrĩki andũ mweganya atĩ customers nĩ maraheo cashback mathiĩ thabarĩ cia na Wingo na no Wingo kuma Play Store kana App Store ona kana tũmĩrĩtwo Wingo kũrĩ 20425 onawe ũkuo no camba Wingo let's go bas une karamu na karatathi kana na ibuku rĩaku mũthikĩrĩria na kĩndũ gĩtagwo Bible atakĩrĩ ũndũ ũngĩ tũingĩre University ya Touch Somebody nĩwageithio mũno no wageithia Embu County nĩwageithio mũno na njĩra nene mũno ndathia kũu mũthenya wa ira twakinya harĩa handũ hetagwo stopover rĩ kũrarema gũthiĩka nĩ jamu serious traffic ndathia kũndũ gwĩtagwo Karatina harĩa Ndabi yakora wa Kabura yakora Joel Musembe niguo twaikara kuu turakena kidogo twathiĩ Embu muthi twakena twacoka na gũkũ. That's very good. Wageithio nĩ mweci mwĩtagwo Karungo wa Thang'wa rĩ wageithio nĩ Metho Senator ũcio nĩ njamba yakwa Metho Senator no amenya ndĩkĩrĩ mũgũnda harĩa Magumu nĩ senator waku nĩ senator wakwa Metho Metho rĩ na best friend yake rĩ etagwo Karanja wa Mariamu nĩwe kanjũra wa kũrĩa mwena wa kũrĩa Kenton area icio na nĩwe chairman wa makanjũra anga Kenya kĩndũ ta kĩu ũguo nĩ first cousin wa my wife Metho tia kũnjoyaga na njĩra hũthũ geithia man kush he's a good man na no ageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Mukurima njĩraga atĩrĩrĩ niĩ ndingĩkoma itaiguĩte nĩ wakinya he wa Karĩndĩ rĩu ndamaka tondũ Mukurima rĩ eciragia njũkaga harĩwe kana njũkaga studio ũkaga kwĩ studio Mukurima nĩ mũthuri wa bata mũno na nĩ ndamwĩtĩirie ndĩmwe ndĩmwĩrĩte nĩ ngũmũtwara kĩhingũro kĩa nyũmba ya sani yake ngĩnyitwo nĩ maũndũ we nĩ ũyũ ũrĩa tũkoragwo tũhana Saturday koguo ngĩremwo nĩ gũthiĩ Mukurima nĩ ndakũhoya ũndekere na nĩ ngagũra mahukiro nĩageithĩke mũno Mukurima ithe wa Karanja rĩ nake harĩa hetagwo Hagĩthae rĩ nĩ Kahang'i mwenda andũ na njamba ciothe cia nduthi cia mwenda andũ na handũ ngũraga nyama mũno ndathiĩ mũgũnda rĩ mwanake ũcio wa Bush ndaranjĩrire ũndirikanaga tu uima ũkangeithia nĩoĩ ngũraga tũmara na kanyama nuthu kiro tũgaitũkana na andũ akwa wĩra every time I go anjĩrie ngũgeithie mũno ndageithĩka mũno na ithe wa Karanja rĩ nĩ mwarimũ
na original moimite kirangari no wakine wakwa riu hau no athire agiceto hagithae wakine na muratonge wakwa wa kirathi kia mbere witagwo ithe wa Saimo hare ha haraka haraka na ri biashara haraka na akeri mwarimu ndimenya kana no athomithagia kana retired no ni muthuri wa bata anjira ngugeithia ndaithika muno riu ngari ini ri uyuka ndina cavaci igire arera u ndagurwo ni muthe witagwo Guamba ngano Guamba ngano na mankus muthe Guamba ri no hare ha haraka ona anjiria ati make sure ni ndathinja mburi nake oke na cavaci muthe Guamba ni oro cio maketie kwanza ngano na mankus no ungikenda guikara na gikeno caria Guamba he is a very very joyous man nyageithike muno ona hindi arahurire thimu ranengerire nginya kaguka gake kangeithie mwarie wow ukai mutiuka mumugeithie ni uria waragia radio-ini Jano twamenyanĩire ha twamenyanĩire ha Kenyuthi njikarĩte na kũu ta thikũ ithatu nderu ciakwa ikaneneha rĩu ngĩtwarwo nĩ mũthuri wĩtagwo Mwagacama akĩnjũra kenjwo ha haraka ndakoragwo Mwagacama ndarĩ cama Jeremia Ndirangu nĩ tũrakuona mũno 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 wĩ kũrĩa Kangari Jeremia Ndirangu nĩ mũcirika witũ nĩ wĩrĩgĩte kwaria na Chris Warumenye ri tũrahana ta tũrahĩtania nĩ mũroranwo nĩ tũroranwo ndũigaga ndũgũ na rĩu rĩ nĩ ndoraga ndũgũ ĩna rĩrĩ nakĩ ĩranyongerera value rĩu ya Chris ndĩrathiĩ gwithĩtie nyonyo mũndũ etagwo Ngaruia Junior mũratwarana atĩa Ngaruia Junior nĩ kĩhĩ gĩakwa mwana ndũngĩtindanĩra nake geithia Bishop nĩguo auga Ngaruia Junior rĩ ndũngĩherania nake mũcina wa Kiumis mũcina wa Kiumis rĩ nĩ mũthuri he kĩndũ aranjĩtia njagĩte gũthiĩ harĩ we tondũ ndirĩ ndĩrona ndirĩ ndĩrona mena Mr. Thoita ndagĩtarĩ Kamau araneti kadeu nĩ rĩ ngoro njega na reke ngwĩre university ĩno nĩ ĩkoragwo andũ twĩtaga old guards nginya Njenga OCPD rĩ nĩ ta tũimanirwo Njenga OCPD rĩ ndoigaga ndũgũ we andicaga na Kareni kũndica na Kareni ageciria atĩ rĩu nĩ atĩ niĩ kanjikaraga gĩthaka-inĩ nĩ ũĩ ndoke gathiga pasi one orie man kush no otherwise umuthi ri nona gikeno kiria twanjiririe nakio amazing thank you you look amazing thank you karato kofia na gatha track suit very good yeah ngwendaga tuyurania atiri na wewe riu nona twaingira mitambo-ini twaingira na gikeno na kurikoganize na tukarikoganize andu uguo na ariko niguo family ikoragwo yana gikeno giki twina kio tondu taru no amenya nie twi nawe ri we know how to handle our crisis biteka citu ri ni twi gucihandle aria maratuthikiriria ri how do you handle crisis riria mwakinya itebeba-ini ri itebeba ria family ri muhanduraga mugaga mbu andu moke mamutwithanie mutumia oraga agathie kwao nigetha muthuri amugire kana guthiaga atia taru thukuru ni hinge na ciana ciothe i mucii taru he mwanake umwe wakwa ndimareranirie na Waweru ni Muikamba ira arokite na ciana 5 kugeithia guka guka weriu nie mzai to ni ndikimarerete riu njire gwakwa kurahanaga atia nie ndacuhuria mwana iguru wa murango muiritu tondu freedom iria guka aramaheri matiri mamiona kwao nacio ciana ici ngaciuria atiriri how do you handle your crisis nginya ciana muthuri na mutumia how do you handle your crisis kana riu me mutumia mwahitania no uyu ukora ukamutigira ciana 5 muci na he twiri twa mahatha kwanja tukenge
how muiritu waku angĩingatwo rĩ, how do you act? Ũriaktaga atĩa? Rĩu we mũtumia tondũ wahĩtĩrio nĩ mũthuri waku rĩ, wora rĩ, wathiĩ kwanyu rĩ, wathiĩ kwaũra mũthuri guo mbere ya aciari aku rĩ, ndekagona na to no ũgacoka rĩ, nĩ mbica ĩrĩkũ watigĩra aciari marĩonaga ya mũthuri waku? Marĩonaga mũthuri waku. We mũthuri rĩrĩa wĩ kĩrabu rĩ na athuri arĩa angĩ, rĩ na athuri arĩa angĩ rĩ, na hagoka ũcũcũ ũtarĩ na magoma thĩ, ũkanjia kũmũhe ũhoro wa mũkaguo. Ngamwĩra atĩa? Mangai ũrĩa ndĩrakuona we ũkĩrĩte my wife na maita matano. Nake one thing, wena makai mega. Hĩndĩ o maikai Ngai. Hana tarĩ rathererio nĩ rũĩ. Ũndũ ũngĩ. Rathererio nĩ rũĩ. Arabu yake ũndũ mũtumia ahanaga haha ũguo. Ngingo. Ngingo-inĩ. Gate agakora. Kagĩa wrinkles. Wrinkles. Mĩgũtha. No nĩ wenda kũmwĩra atĩrĩrĩ. Ndĩrona wrinkles icio ihana golden chain ĩrĩa ĩkĩragwo nĩ man kush. Wathiĩ kwaũra mũtumia waku. Wathiĩ kwaũra. Na nĩkĩo Bibilia roiga atĩrĩrĩ, geragia nakĩo gũcaria thayũ ona kũũthingata. Gũcaria nĩ ũndũ ũmwe, ũngĩona harĩa wagera rĩ, thingata. Thingata nĩ kũũrũmĩrĩra ũteng'erete. Mũthuri wa gatirĩrĩ, amani haiji ila kwa ncha ya upanga. Thayũ nĩ gũthingatwo. Rĩu andũ aingĩ maratũthikĩrĩria haha rĩ, wĩra wao nĩ gũturia maru atumia, matũraga maru-inĩ makĩhoya Ngai he thayũ. Mũtumia ũtanetie thayũ kuma kũrĩ Ngai rĩ, amba wonie Ngai thayũ ũrĩa ũigĩte gwaku, nĩgetha akĩrore kana angĩkuongerera rĩ, thayũ rĩ, nĩ ũkũhota kũ maintain. Igami? Ime maru-inĩ? Maru-inĩ amba imwehere maru-inĩ. Na ti kuga atĩ ũmene Ngai. No ũrĩa ndĩrenda gũkwĩra nĩ atĩrĩrĩ, Ngai ongagĩrĩra mũndũ kĩrĩa mũndũ enakĩo. Ũngĩkorwo na kabiacara kanini, hau nĩho Ngai okaga akongerera. No Ngai ndangĩkũigĩra biacara. No. Nĩ wĩtĩkio. Ngai atĩ wĩtĩkio. Nĩ faith. Ngai. Nĩ cuma cia kĩrĩa, cia gwaka. Nĩ njakaga niĩ, ndĩ mwaki, nĩ njũĩ kũgũra cuma. D12 rĩ, D12 nĩ hũthĩkaga kũndũ kũingĩ. Nona? Na D12 rĩ, nĩwagĩthio nĩ gacũhĩ between. Gacũhĩ between ekorwo mũthuri wa bata. Good man. Nĩatũhangĩra tũmaĩ. Gacũhĩ wake. Thank baba. Gacũhĩ ndũrĩcoka ũtwĩre thiĩ mũkĩũmaga. Yũrĩa tũreaire baĩ. D10, D12 na D10 na D8 nĩ njũĩ mathogora macio. Nĩ ũngĩenda cuma ĩmwe cuma icio nĩ ciringi 3,000. Ũgũrĩte ciothe rĩ? Ciothe cirĩ 3 nĩ 3,000. Ũngĩkĩanjia hardware. Ona icio 3? Icio 3. Nĩ enough. Ngai arenda kuona wanjia. Don't look at the enough. Maya mangĩ. Ngai arenda kuona nĩ wanjia. Tareke ngwĩre na gĩthũngũ kĩega. You are the starter and God is the mover. Ngai ndangĩgũtindĩka ũtarĩ na magũrũ. Ndangĩmove kĩndũ gĩtarĩ kĩambĩrĩrie. Ndangĩmove kĩndũ gĩtarĩ kĩambĩrĩrie. Anjĩrĩria na thimiti ĩmwe nĩ ciringi 800. Just one cement. Ona handũ harakwo. Oherera thimiti. Garaga hau ũkĩhiũkaga ũguo naguo. Thimiti. Mũndũ oka akakwĩra. No kamwĩra ũpenĩrĩ. Umaga 800. No nĩ tondũ nĩ ngĩrire rĩ. Ũkũnengera 9. 9 nĩ ũndũ wa mabathi. Akwa atĩ no nyonere 5. Wambĩrĩria wĩra. Yes. Ũkarora 5 tũgũtigĩra baida ya 5. Na karĩa ũkwendetie mbere 6. Ndũrĩ wĩra. Wĩ wĩra. Na nĩ ndagĩka na nuthu gũkorwo ũderivĩte thimiti ũcio hau. Ngai arenda mũndũ anjĩrĩrie kaũndũ. Start somewhere. Ĩno ĩtũcui kũrĩa kwa mũgũnda rĩ, nĩ ndĩ kĩbata kĩbata. Na kĩbata kĩmwe kĩ hau rĩ, kĩrendire gũkomera.
no gitirari na matumbe enough kirari na matumbe meri giki gitagwo atia taki kiu ndameigira matumbe macio meri ndacoka ndagura matumbe 20 ma nguku era bata mucinga irakomera maria ta thiko ta wiki igiri ndiraigirira ma nguku tathie gwakwa munda riu wena nguku ikomeirwo ikurio roria njui ciikavite guoya kiria giothe riu kuu riu mundu urenda nguku ni anjirie guka kwa man kush aria kahangi you get me ndirerwo ni mundu atiriri ndirakira no ijo mwanyathira ni akoragwo na story nyingi ha mafuku ndirathie he mundu o hau mwenda andu ndiragura mbuku cietagwo giant igiri ya jabara butuvia cigekinya gwako ndacirekia mugunda ito gwako ni gucirekia ti kuhingira karia ka jabari ni kararutire ka mutumia wira ni mabuku manene atiriri ndenda gukuonia how to begin no ndenda gukuonia how to begin ri niguo ndirenda wakarindi andu othe manjiririe micine yao how to begin tondu wina kindu ri ni uhotaga kuhandu crisis nyingi you get what I mean ndirenda gukuonia ni ndu njaragia maundu ndu ringi njaragia maundu ukaigwa mundu aigite atiri tigana kuria ndu kuria maundu maingi no akwira maundu nginya wajiririe kumaka nginya ukonaga tawe utakoragwo thi ke wakarindi ke iyo irorere ni ma by the way irorere ndona kiria ndona mariri ino mbuku na nginya bata mbuku ni igiri iraria ku mbuku ni gwaku ni kwaku ke ora indo gathuri ikarete uru ndari goka gazebo ai hau ni gazebo ora ni ndeku wow muthenya wa muthia guitiriria mai ni ngite na ndirenda gucaria riu athuri guamba atongoretie mambe mathie gazibo-ini riu gazibo-ini marie mburi amzai na ni kwira guamba tengeria mburi icio iri ukunyitha nio tukuria nginya mburi tirahingirwo tige kiugo kana ku freestyle ena tari ngate venden ndenda gukuonia atiriri gutiri undu family itangihota na gutiri thina muingi na riu ndajiria guthomithia gutiri thina muingi wa karindi ta thina wa kuma gwaku nyumba nkuga ate uguo ate nduri na thayo gwaku nyumba nduri na gikeno gwaku nyumba na ni kuore coka ni kuore rara mathaa maria uikarire njari ni manini gukira maria ugikara gwaku na ni guko taraikarika na niguo gutaraikarika na kiria kiratuma gwake guikarika ri ni athuri na atumia wa karindi kuiganira muting'oe yani gucaraniria mahitia ni ukuranga mbere karanga uone gutaimana uguo muthe arataimu tumia nake mutumia arataima mundurume na inegene riri gukorwo ku nyumba yani manegenaga makaruta mikiha ya ngingo nginya hakuhi mahuhe thongori ndio kanona magacoka riu makoya thina uyu wao makoya thina uyu wao makauikiria ciana na haha ti uhoro wa gutonga kana guthina andu acio matwaranaga no riu mburi ndajie kwirwo njitanire ni polisi wauga uhoro wacio ni marenda ukajitha turie mburi rigagura thota uruguria gazibo Mwangi ni agoithia Mwangi arutaga wira Petans arajira ati ekirathi na ibuku na karatathi nyatugithania Petans muno agerie nginya director wa Petans ona kajuri mutumia kurara na nguo ni wega ndenda gukuonia thi mathina naguo njuria wakai wakarindi akoriete mutumia kurara na nguo ni wega ke ino thimu ke
Ni wakare diaragia mangima. Andikite atiriri. Kana ndakuretie atia kana atia. Mutumia kurara na nguo ni wega. Mucokerie. Atiriri. Akiri kiambiriria gia thina wa muci. Oh. Ya, urikoraga andu matiraraniria nginya methoko. Ni undu uria turi mararirwo na nguo. Tukome atia riu. Ni kuri party dress. Yeah, kuri wedding dress. Yeah, when you're going for a wedding. Ni kuri bridal dresses. Dinner dress. Ni kuri night dress. Night dress ya wikira utuko githie toro. No. Ni kuri night dress. Ni ya wikira utuko githie toro. Jokeria kiuria giakwa wa karindi na wa karindi utie kunyariraga. Jokithi ndwanjere icio the ni kuri. Aya, ni kuri night dress. Ni ya wikira utuko githie toro. No. Ya gwikira utuko. Ugithie toro. No, gutire kindu gitagwo bed dress. Oh. Ni ya go prepare. Ni ya go. Nyaru muthuri uyu ri no arege nginya gwika maundu ma bata muno mucii. Tondu ni undu wa gukomerwo na nguo. Riu hau no turoria ate how will I handle this? Komaga kinya na fulana. Kugura magathi. Make. Make. Magathi. Make atia. Make atia. Akaridi. Akajiria andu. Akajiria andu. Aikono muhaka ukome na nguo ri. To ringi ni kirumi kuma gwicuguo. Kanyuri limonia. Guraga kuoi. Kasiruki. Kamiro miro. Alafu. Ukomete wigaroga meri. Gago kanyondo iguru. Ni wa mbere ri ni uninite. Rikiria twariria kwa 22989. Thome message. Ndigo thomero ni ya mkulima. Thome. Ino ya thi. Ya mwisho. Ino ya thi. Nyandarwa marakoma na tufuti na mifuto. Nyandarwa ni kuri heo. Atiriri wa karindi. Nyandarwa ni kuri heo. Wa karindi. Ni kuri kimurengeti gitagwo ndufe. Ni kuri kingi gitagwo gia Kenyau. Ni kuri macuka. Macuka meho makoragwo ma cotton. Very warm. Matikigurwo Nyandarwa. Nyandarwa ni kinya bucuri. Kwa makai. Ugakoma na bucuri. Athogithi. Riuri. Akari. Ndara megagira kinya na thogithi. Akarindi. Nguo cio riri. Nzana iria ndito Nguo cio riri. Ni igithukitie meci. Mama yaku hau na thogithi. Ni guthondeka riri. Trip ya gutwara atumia a Nyandarua Mombatha. Meke atia. Mombatha ni kwega ni kuri uruga. Na ngamatwara bathi igiri. Ni ngari ya transport. Na mkulima ni ekwanjia kumandika maritwa. O mundu na murume. Oh, mutirathie meika. O mundu na murume. Alafu ni ngari ya transport. Twakinya kuria ngamethera kundu kwega gwa guikara mukawa mwega. Merihire. Kwa guikara merihire. Na moime Nyandarua mundu ekunikanĩtie. Majire kana tugikinya Mazeras. Ngari rigakorwo yana tari gikomba ni uria nguo itetwo thi. Era Nyandarua ri. Ya tongoria itu tukoragwo no ri. Marega guthondekera andu ao tu trip ta tu niki. Maka bond. Maka bond na andu ao. Couples. Muthuri na mutumia. Mathie Naivasha. Mathie Naivasha. Ona tu. Kwanja Naivasha ni hakuhi. Makene. Marimire wendo. Wendo hana mugunda. Ni umeraga ria. Na gikorwo icembe ria kurimira weru ni gukoma na mubuto ri. Na thogithi. Na thogithi ri. Hai tatiroka wega. Kabusori nyu ndwa makai kuhea. Tire makai. Nuona mirengeti no ina thi. Ikinyagio githuri. Ugacoka ukagucia ndufe. Ukehubira nayo. Igakuhumbira uthio. Oko no mwako wihumbire.
You get me? Tondu crisis nyingĩ rĩ nĩwe wahutia itakinyĩte harĩa ngũkwĩraga crisis nyingĩ cia mĩciĩ rĩ nĩ ciumaga ũrĩrĩ. Ũrĩrĩ nĩ ũcangagĩra mũno. Almost 90%. 90% is a contributor of crisis in our homes. Wendo nyore kĩmenyerano? Nĩ kĩmenyerano nĩ rangi ũgũragwo hardware-inĩ ya gwa caitani. Kuzoeana. Ndũngĩmenyera mũndũ. Ona ta rĩu ngĩũka rĩ ndarũgama handũ kuongerera ngari tũmaguta rĩ. Mũthuri ũmwe akĩnjĩra atĩrĩrĩ ngari-inĩ. Mankush nĩ ndatengera thikĩrĩria hutia mũndũ na wĩre atumia matiga kũregana na indo rĩrĩa tũrĩa rĩu. Rĩu ndacia nĩ indo hihi cia riko. Indo cia ndiro. Nakĩgũithirie ũhoro metha-inĩ ma. Rĩu gũtirĩ arũme aingĩ rĩu makobetie Mankush. Nĩ ũhoro wakwa ndĩũgambagia me. Niĩ ndirĩ ũhoro wa gũtira ngĩhithĩrĩra maũndũ. Na nĩwakĩmera. Nĩgetha ngona muoyo. O ũrĩa watũmwo. Wahingia. Ndamera. Ndamera ũguo. Rĩu rĩ gĩkeno rĩ nĩ ndawa ya mahĩndĩ. Gĩkeno nĩ ndawa ya mahĩndĩ. Gũkena. According to the word of God in Proverbs. Gĩkeno nĩ ndawa ya mahĩndĩ. Tuthome. Mũndũ mũkenu rĩ akoragwo atarĩ na thĩna wa mahĩndĩ. Andũ aingĩ mena thĩna wa mahĩndĩ makegwatagia wĩtagwo atĩa mũrimũ ũyũ gout na arthritis. Nĩ gĩkeno mũndũ atarĩ nakĩo. Nĩ gĩkeno mũndũ atarĩ. Nĩ gĩkeno mũndũ agire mahĩndĩ make rĩ makĩmoca. Gĩkanona waga gĩkeno wa karĩndĩ kĩũndũ gĩcontributaga reke ndĩgĩte na tondũ gĩtirĩ na kĩrĩ nĩ kĩrĩ kĩrehaga mwĩrĩ. Gĩkeno nĩ kĩrĩ kinyoka igua mũndũ akũrĩtie komuthi ũkenete atĩa akĩonire na mũndũ mũkeni onekanaga nĩ atĩa we mũndũ mũrakaru ũtarakĩbatara kwĩrwo niĩ ndacemania nake niĩ ndona ũrĩa hana rĩ niĩ ndinamwarĩria na wakena you spread the joy. You spread the joy. Nĩ wonekanaga ũũ. Gĩkeno gĩcoraga ũthiũ. Gĩkeno gĩcoragio ũthiũ. Na nĩ igua mũtumia ũtarĩ mwega rĩ nĩ ta woru ũtonyete mahĩndĩ. Mũtumia ũtarĩ mwega nĩ ta woru ũtonyete mahĩndĩ. Nona bone cancer. Proverbs 17 na nĩho tu agangwenda ũthome rĩ. Proverbs nĩ thimo. Proverbs 17 rĩ. Nĩ wagethio nĩ Wanjirũ wa Kĩama. Mrs. Madam Wanjirũ Kĩama. Ũcio etagwo Ciro. Ndiacoka kũmwĩta Wanjirũ. Atĩa. Ndĩmwĩtage atĩa? Ciro Kĩama. Ciro, yani ũngĩmwĩta ũguo maita merĩ. Mũndũ wĩtagwo John kũndũ gwĩtagwo Embu rĩ. Araiga atĩa? Tũtingĩthoma thaa ici. Okay. Na he handũ nyuma hetagwo Icon Gardens. Embu nĩ ũgeithirio mũno Mankush. Thank you. Thoma Proverbs 17 verse 22. Proverbs 17 verse 22. Ĩyo nĩ thimo 17 mũhari wa 22. Ngoro ĩrĩa ngenu nĩ mũthaiga mwega nĩ ndawa njega na roho mũthuthĩku na roho ũrĩa yani kĩmore ũtũmaga mahĩndĩ ma mũndũ mang'are. Aigua ngoro ĩrĩa ngenu nĩ mũthaiga mwega ngoro ĩrĩa ngenu nĩ mũthaiga mwega no roho no ngoro
muthutheku wina thina ri utumaga mahinde ma mundu mangare utumaga mahinde ma mundu matuike dry dehydrated Yeah. dry dehydrated mahinde bones momu what dehydrates bones ni athuri aria wira wao ndari wega wa ciana onaga ndari wega wa mukonaga ndari wega wa ng'ombe onaga ndari wega wa mburi onaga no ni ukuigua kira mburi ona mburi ino hana ngui ino ndume ko hana ngui nei kana mburi ndari kindu kimuheaga wega mucine mahinde mangaru ini na ni andu agutindaga mugunda marorete miti ya neighbor mathangu gatikaingire mwena wa gwake na kaingiriire iguru kundu kuraihu muno ni eguthi gwa cibu auge muhaka wake auge miti ya muthuri uyu ni rekira kiura mugunda gwakwa ndari na bata wa ruhonge ruria rutemwo to ndanera cibu ruhonge rwa muti ni rukite gwakwa amwira muti tondu gwake ndari na miti teyo no ria kihanda ri we ndari njera ndahandire we riu akoragwo na kiuru ngoro koragwo na kiuru ngoro na ni muthuri ya atumia akirima nginya atumia aturaga akomeirie na nyunjuri rugiri rwene arimaga rugiri-ine akomeirie kiria njikariro yake ikomeirie rugiri rwa mundu uyu ungi niguo ki rukomena gwake ya ani mahinde mangaru ucio ni mundu mungaru na ya ndathomire na ndiamenya ya ndathomire thiini wa koherethu ya koherethu koherethu tawatena githungu itagwo Ecclesiastes koherethu ngĩigua rĩrĩ atĩ ũgĩ wa mũndũ rĩ nĩ ũtũmaga gĩthithi gĩake gĩkenge ũgĩ wa mũndũ ahunjia mũtinjĩra nĩ koherethu cigana ũgĩ wa mũndũ ũgĩ ũgĩ wa mũndũ rĩ koherethu 8 koherethu 8 tathomera koherethu 8 muhari wa mbere nginya ũrĩki koherethu 8 muhari wa mbere that is Ecclesiastes 8 tathoma mũndũ ũrĩa ũngĩkonwo tarĩ mũgĩ-rĩ nĩ ũrĩkũ ningĩ-rĩ no ũngĩkĩmenya gũtaũranĩra andũ ũgĩ wa mũndũ nĩguo tũmaga ũthiũ wake ũkenge ona gũthita gwake gĩthithi kugaruruka gukagarũrũka ona guthita gwake githithi gukagarũrũka kugo ona tiga kwirwo ni mundu uyu na ni kirimu mundu kana kwire uguo murore uthio wone uthio mumu moko mumu wani ukamenya kiu ni kirimu automatically na kiu gitiri thayo kingirehe gwake uria githititi yani kimundu tugikorwo kiana gate ya bushiri gate ya githinjiro ona gate ya githinjiro kana gate ya njoku yani kuri andu mahana uguo ndiri ni kwa guthekie ndu gigira guthekie imagine mundu hana uguo arauga ini muthikaria ndarakuona ni ndirakuona ugitaria kimundu ki uria kihana ini ukoragwo mutumia hingo ciothe gwake hana kamurango ka nguku atia kare kahinga kuna mucumari kana kari turi maguku kagonyoku giuthio giake kihana kamurango ka nguku akoragwo imbite akoragwo hingo ciothe throughout ino ni njaritie na andu ndina seminar mutumia mwake njira kuria no atubudithia wega no ndina miaka 45 kihiko-ini na ndirĩ ndatheka what watuma theke umuthi ndatheka ndaigua ndatuika so relieved 45 years in marriage na ndari akenio ni murume ndakio honta njira you get me yeah ona hari mutumia ungi uranjirire na riu ni akuru mena murume ni akuru biu ni nari murata wa mami muno ona riu ni anjitaga mwana to nio magiturerete anjirie kuma ri aingirire kihiko-ini ndari atheka ndari akena uria kapozi maikaraga uguo makare story ate gutheka uguo mumuthiria mutumia uigue kimzai gyaku kiaringa njoku uguo riu ri nie ngona undu ucio wi opposite tondu nie ni turiaga story na nyina yeru uriri yeah this story
kinya ciana ikahura thimu na cikuria upstairs kuria rugogo mukerwo kira ithe turenda gukoma ni muratunegenera ni story muraria utheka na hindi yo Ngai ni atuteithitie twina thuti turi uriri Inya nawe ni tukomara nguia na ine inya we ndiye ko twahirwo ni Ngai yo akariri Ngai core na oro ngejuraga athea ni ijura nguo oya athea oya athea ndio yo doge joyo athea kwa isorere na thuti ya Ngai ndio yo doge yo ugwo nangifundithia mutumia kwa isorere na thuti ya Ngai rwimbo rune nguruta It's a good one. It is a good song. It's a good song. By the way, scientifically, kana mohoro wa andu aria mohigiriire uhoro wa muturire maugaga kuri kiundu tugwatanagia twi njaga miri twahutania ugagi transfer kuma haha gikaingira hari uyu gikoima hari uyu gikaingira hari uyu kai tutangirwara murimu ucio wa gutransferira gikeno na ni kiundu kiega na ni kiundu kiega ni kiundu githaka ni kiundu githaka digitinda mwako-ini na andu mena mathirari mahana ma brother cia ngoma njoke gikinya muci ndakora ni mutumia haicore na ngui hana cia sister ya ngoma athogithi crisis nyingi ciumaga mathina-ini moimite bedroom na nikio bedroom yagio ni gukorwo very holy is a holy place is a holy place is a very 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 dia kiugo kingi ngaguthira kiugo holy yagi gukorwo ithaka bedroom yaku yagi gukorwo ithaka gukira metha-ini bedroom yaku yagi ni gukorwo ithaka gukira metha-ini tondu hau no uikaraga mathaa maingi wi njaga tondu ngikaicore na thuti na tai uri uguthiete bedroom no kana urenda ima kanitha riu na makuo maria maitu matwikiraga ma kanitha na makwa menye ni maritu ni ma bishop nakora ati riu thinjirite nyina ero ndirakoma ana dia papu nyina ero ngika nginya munyonyo ruta nguo kaundu kahuthu withambe ingira withamba wigirie wega na tauru ingira mirengeti-ini ta bahasa sap ona mundu waku angiuka tugukuigirira kuguru gwika ni kuninaga muku magoro makome mahehu ngira kuria thi kadira igirira kuria thi kiria makinya niki wakarindi tigutie gwitua mwana kuigirira kiro kuigirira kiro kiagiri na thuri aingi he kaundu meragwo gakamoraga ngoro biu na gakamani kariku riu niki ningi niki ningi ndubura mundu ena toro iyo ikoragwo imiario ya kuma kwa ngoma straight niki ningi kagundubura mundu etoro iyo ni miario ya kwa ngoma na ni ndakemera miario iyo niki nduka kudubura mundu etoro arume aria othe manerwo guo please nyandikirai thimu-ini yakwa nigetha thomera wa karindi ndakone ta tutanyariiragwo 22989 SMS iyo ni SMS cokera 22989 ya agikoni uri werwo atia twinki ningi era thubura mundu etoro ndi munogu njegwa wega ndi muno no menu sindira kuthi thondekera ciana gia kuria breakfast ciana ukagocereirwo ugoka guthumbura mundu riria toro wi gatagati miario ya ngoma ugarenge
Njina mbere urangenia akana wirangitwo akaredi uru waku ru wabakifaithia meri already era nitasigana ru bakorania mundu ndagikoma na thayo na honoki kaingi mera athurio we je tekera ici ni tha cia mahoya mundu araguthia haria mbere mutheru inu athurio ingi ngokora mationanaga na atumia o Saturday mationanaga na atumia meragote amenya rucio ni gwa kanitha ni turaria holy communion so ni ngathondeka kigongona ndihokeirwo kigongona haria ndwa utheru no thingu kaigwa ma uthecetwo mbaru kana haha kigokora tini ndinginegera saitani mwira wakwa ne karo yaro mutheru wanga yoro umana milioni ndungimone ona cia kotha na turi ndu munene ndu munene oreka kama wangu anipeagi nikaunyange kuma Meru, hiyo ni ukweli kabisa. Nienda Nero maita maingi. Ni athuri, mimi nilichelewa, nikaambiwa hivyo. Niye mutumia wakwa totire twarara njaga ma. Maina well direct. Kazo maze message kwa 22989. Maina na kadina kidogo. Ati I'm told like that kila siku. Ona kanyoro ati boro aroiga atiri. Ngai. Kai man kucio mothe ari we ngai. Ora akiona bio misiuria. And I'm told like that kila siku akitangulia kulala. She talks shit nikimguza. I'm Simon from Embu. Ukweli mtupu akaredetiga wana. Tena wana. Ni horama. Watu wa Sipiri, asanteni nawaona mitamboni. Ngomeno. Joko computer ine yako. Tigo oguo kwe makomaga. Mama kai katwaragiria andu kiwa karidi kai nako mama nyitereire kuneka yatorogia githa kiwa karidi wake Fikiria turaria kuria gwa 22989 na aria mekwenda kwaria nani na thimu yakwa ni 0723 905 852 Tekoma kama mama kunikete ki no me vi mitambo
Ishugaga maiga mothe ni macogetwo ruria mwanya ucio ritigana gukioneka ni undu ucio hekaro igikarete kuhingurwo hinda iraya kurigite uria guguthie tondu ihiga riria riari kiriga rietetwo kuraya kundu ritangionekire kene ikona ihiga riria riaregirwo nirio ritwikite riria inene ria koine kunoria wanyararitwo niakiambararitio ningĩ akaheo rĩtwa inene gũkĩra mothe kĩone itũma twaya othe anyũrũria nĩgũkirio tũkirĩtio nĩ guoko kwa Ngai tondũ nĩtũriũkĩtio hamwe na Jesũ Kristo na nĩtũhandĩtwo kĩmera kĩerũ kĩa riri. Mũrĩithia wa ng'ondu warithagia ũgũkũhĩ nĩhĩngirwo rĩmwe agĩteng'erania na ng'ondu agĩtwo kwenjera ihiga rĩrĩa rĩamũhĩngaga na gĩta akimonekana nĩrĩo methaga ĩyo nĩ marĩu nĩrĩo rĩrĩa mateanirie rĩgĩtuĩka nĩrĩo ihiga rĩa gũthinga mwanya o akĩo arĩa marĩagire bata no marĩtire ihiga inene rĩa koine kĩone ikona ihiga rĩrĩa rĩaregirwo nĩrĩo rĩtuĩkĩte rĩrĩa inene rĩa koine kunoria wanyararitwo nĩakĩambararitio ningĩ akaheo rĩtwa inene gũkĩra mothe kĩone itũma twaya othe anyũrũria nĩgũkirio tũkirĩtio nĩ guoko kwa Ngai tondũ nĩtũriũkĩtio hamwe na Jesũ Kristo na nĩtũhandĩtwo kĩmera kĩerũ kĩa riri. Jesũ nĩwe ihiga rĩrĩa inene rĩa koine na hekarũ ndĩrĩkũ nginya ambarare onawe mwĩtĩkĩtie ndĩrenda ngũmĩrĩrie nĩakuoneire handũ thĩinĩ wa riri wake inyuĩ ngombo cia kĩrĩgĩrĩro mĩrĩriai tondũ marigĩrĩria manyu nĩmekwagĩra arĩa makũhumbire nguo cia matangari acio no magakũhumba ngoga cia riri kĩone ikona ihiga rĩrĩa rĩaregirwo nĩrĩo rĩtuĩkĩte rĩrĩa inene rĩa koine kunoria wanyararitwo nĩakĩambararitio ningĩ akaheo rĩtwa inene gũkĩra mothe kĩone itũma twaya othe anyũrũria nĩgũkirio tũkirĩtio nĩ guoko kwa Ngai tondũ nĩtũriũkĩtio hamwe na Jesũ Kristo. ena team nene muno ĩ live-inĩ ya Facebook atongoretio nĩ Slay Queen Welbago na Jim Karish Esther Du na Honorable Safina Kenya Ajui ona mũthuri tikoigi wa Nduwe kũndũ gwĩtagwo Magumu nĩ makũgeithia mũno ona mũthuri gwĩtagwo George Itotia twigithaa kĩa mũico na he bata tũramũthikĩria atĩrĩrĩ kwĩna mbeca ciake cia kĩndũ gĩtagwo Changamkia Krisi gĩthaa gĩkĩ mũthikĩrĩria ndagĩka ta 40 iroko ũguo tũkũnengere mbeca ciaku kwenda inoro kũrĩ menya reke kũnengere mweke waku wa gũtonga tũkũnengere ciringi 10,000 ici nĩ ciaku ciakuma kwa Inoro FM thia thimũ-inĩ yaku hũra namba ĩno ya star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash
iyo nä na mbere rahå å kå rio ciå ria ndä hå thå må no tå kä rä kä reka ta mä rongo ä no guo iroka reke tå kå hå rä ra thimå tå kå re mohotani nä tå gå tugä na ciringi ä ngä nengä ciringi 10,000 cia kuma kwa Inoro FM itareke nguri wa karindi ingä gå ra ng'ombe ciũke gwakwa rĩ na ciana na mũtumia nĩo maratuĩra rĩ ng'ombe icio nĩ ciao nĩ ciacio maratungata matungata ni wĩra wakwa nĩ kwendia ũkĩrĩ mũthuri rĩu mahĩndĩ momũ mũng'aru mahĩndĩ haya macani nĩ athuri igana marokaga macani-inĩ ntiaingĩ atumia na ciana ciao nĩo matindaga macani-inĩ na mbe ĩkoragwo yandĩkĩtwo ĩmzaĩ nũ woyaga bonathi ĩmthe nĩ amaririkanaga akĩruta wĩra ũrĩa marutĩte nĩgetha akinywo nĩ kanyamũ kau kanini ka mũkora aca na ũracoka ũnjĩre atĩ mĩciĩ ĩyo nĩ ĩgũkorwo ĩna gĩkeno aca ndĩngĩgĩa nĩ kũrĩ atumia monaga Ndithemba ĩgĩkinya ũguo makamaka handũ ha ũrĩa ithuĩ tũrabanga rĩu ithuĩ tũgathi kũna rĩu tũgathi kũna nĩ twanjĩtie kũbangwo ndiĩ kanona kũrĩ ona matarĩ na mũbango ona wa teni tondũ nĩ mwĩona mbeca cia bonathi nacio ima nĩ cia mũthee na ndarĩ kĩndũ arutaga nĩ cia mũthee na kĩrĩa na kĩ na andũ arĩa moĩ gwĩthamba nĩ cia mũthee na andũ arĩa matahenagia arũme atĩ mena mambura o matikoragwo na mataurũ na gũkũ ngurumo tondũ nake nĩ aroimwo atũrĩte ahenetie mũrũme akĩmwĩraga atĩa nĩ gũkire ageni kai na arũme angĩ tondũ nao nĩ akĩguri and I'm not sorry to use that word tondũ nĩ akĩguri ndamenyaga nginya mũtumia onaga mambura thikũ cigana taurũ tũragio hau na mũthuri agarũ ndũhutie akaigua kwaigua mũthuri agarũ nĩitigĩte ĩka maũndũ ma matathiraga come on mimi niko na mwezi mmoja kukua atatiriri Kenywa kutoka Meru wakarindi hari undu ndirenda andu mone ti gukomania kuonana kimwiri kuigaga wendo nyumba aca ni ti kuona ikoragwo kauna ni gatunda ka muico to muhaka tuhote gwika uguo no reke tukorwo twina yani twina kiundu kiho gikirite kuheo ukireirwo tona no ukiheo coka uigwe na guku mugongo iguru urie niki ni ungero monerwo angi na we niguo urutite wira haha no we ararorwo angi ni urutite wira view wetari a respond kiundu gigukira mutisha gigukuhe moral kaiguiritwo he mathiko ma Betty Bayo marokitwo Daisio. Daisio achokaga nda. Wĩhotete. Ũkaigua mama uga atĩa? Ta makabisa-inĩ ici ciothe hatirĩ harũrĩrwo na Pastor Kuria mathiko-inĩ ma Betty Bayo. Daisio wĩ wothe. Ũigua ũrona wamũthondeka na nitone. No muthondeka nĩ Karisi. Ya korwo ndĩ wa mbere. Ni mũndũ ũmwe marĩtwa mamwe ndingĩmaikĩria kura. Na icio wĩ wothe hau. Icio wĩhothete. Ũthiĩte na nĩ hĩndĩ ũkumĩragia mbere. Ũkaigua acoka. Kwaigua mũthuri akwĩrĩte ta kĩndũ nĩkĩ kĩu kĩa gũthanja. Gĩgũthĩte no anarehere. Agacoe between ndaranyitĩka. Na ũmenyereire wauma nja. Wewe maũndũ macio mothe. Wĩcirĩtie nĩ tondũ naguo. Wakorwo akĩrorera Praise and Worship kĩrĩa. TikTok-inĩ. So nditoro. Ndarĩ hau. Kĩgoma niĩ nĩtũrete Kuria aragia TikTok-inĩ. Indo yarĩtio kaga tabotika taiba haji itha wa maina taiba hĩndĩ ĩyo rĩu nawe rĩ
na njũgũna wa kũbiũ kurungana ũgagĩeterera hĩndĩ ũkaigua kana koigĩte mami ona kũgucia mũrengeti tareke ndore acio na ndona agĩkĩre nguĩre gũkũnjĩte ya night dress rĩ kwana garukia mbaika garukia mũbuto faici ekĩra gĩ-t-shirt kĩo kĩandĩkĩtwo Seng'enge ni ng'ombe na gũkũ wekandĩkwo chunga ukimu gĩakahumbĩra cia gũcoka ũkũigua indo ikĩgamba riko agĩthambia ndũramenya nĩkĩ areka nĩkĩ we reke mwana ũcũrũ ke mwana ũcũrũ agĩthiĩ kũrora nĩ thaa cigana cia ndanarĩa wega citĩkĩrĩire thaa ciaku cia gũthiĩ wĩra weka mathabu marĩkũ weka mathabu marĩkũ ĩno warũgwo na ngũri icio nĩ horerire na atumia rĩ harĩ ũndũ matarĩ mamenya wa karĩndĩ niĩ ndeithĩtie ng'ombe na ng'ombe itiumaga iria rĩingĩ hwaĩ-inĩ ciumaga iria rĩingĩ rũcinĩ na ũngĩkĩreka ng'ombe thiĩ na iria rĩkĩmĩcinaga rĩ towe ũngĩkama arũ nĩmagũrire aremis matarĩ nginya na ng'ombe nyũrĩtũma mũthuri ũcio waku akorwo ndegũkamwo ũringaga akorwo ndegũkamwo na kũu no ekame matiendaga kwĩrwo mendaga gũthiĩ matu-inĩ ũrathiĩ matu-inĩ na umĩte mũthuri mĩeri 3 na rũciũ ũrorete kanitha wakorwo harĩa mbere Thathi furia wandirwo nĩ Mwathani menyaga wega ningara ciana rĩa thingu mategũcaga nĩ mekanitha mathina ta nĩũkarora atumia makĩina harĩa mbere 90% of arũme arĩa mekumaga mainamĩte tondũ handũ ha kuona mũkakĩina wega onaga demon in human form icio mũkaraina atĩa amathabi furia wandirwo nĩ Mwathani enyaga biga ningara ciana rĩa thĩ wajeri tũthiĩ na rĩthĩ mwĩno nawe ũronjeka ũguo ũcoke ũke wakwa Kamathani ũkĩnyinĩra wĩnjaga metha igũrũ ndonye ngoro yakwa thĩ-inĩ na rĩrĩa ũkeheria Mwathani ũgekĩra rĩtwa rĩakwa ngĩruta wĩra nyina wangĩnyinĩra metha igũrũ make sure ciana ciothe gũtirĩ hinge metha rĩmwe kinya metha ĩrĩa anjĩria kũina Thathi furia koragwo na mankusi menyaga wega nĩguo kenagia ngara ũka mankusi rĩu ũkareha ũka Mwathani rĩu tonya thĩinĩ Mwathani akeherio no akarĩndĩ no atarĩ mono kanjũrie athikĩrĩria aitũ arĩa hothe mũrĩ nĩmuonaga ta ndĩ mũmonoku nyandĩkĩra SMS kana WhatsApp 0723 90 ndũkandĩke ĩrĩa nĩ gũtigwo wandĩke ĩrĩa ya wabici rĩ igũtigwo hau andũ angĩ mathome na mũnene wakwa nĩagathomba nyandĩkĩra yakwa tiga nyone gwandĩkĩrwo nĩ andũ aigana 0723 905852 kana nĩmonaga atĩ ndĩ mũmonoku magĩithio nĩ mũthuri wetagwo Makũngũ wa Ngũgĩ Makũngũ ũrĩa mũkana wa Ngarĩ nĩ ũndũ wa Gĩkũyũ agũithia mũno ũcio ndĩmwendete mũno ndihĩtũka ũndũ program yake nguria kuma kangĩma
Gĩtũgũ nĩ akũgeithia mũno. Tiga kũhũra thimũ wewe na kĩrĩa. Tiga kũhũra thimũ. Hũthĩra namba ũkũnyandĩkĩra SMS kana kũndũmĩra kĩrĩa ũrandũmĩra thaa ciakwa hiyo gwĩgũkinya. Imagine nikikosa pesa naambiangwa nilale kwa kiti ni kama nimekorogewa. Mani ma. Ĩkwene. Gwake. Ndagĩthiĩ ũrĩrĩ ũcio ũramwĩra kome gĩtĩ-inĩ nake komeo. Ya ucio akĩrĩ mũndũ rendia. Kwendia kĩ? Ĩni. Ndigwa. Wakarĩtiga nĩ gũthũrathũra gũkwĩra gari. Arũme aingĩ rĩ. Nĩkũgũra. Arũme aingĩ nĩ kũgũra magũraga nyũmba. Kwao. Na nĩ gũthimĩrwo. Ma. Ĩni. No ũgĩkĩnengerwo na wĩrũ na tũgeke atĩ thĩinĩ. Ũmũthĩ nĩ mwavutia mĩciĩ. Mũraria ũma. Mũndũ eragwo atiga kũthumbũra. Etagwo arũnje kuma ciakago mwena wa mbere. Athuri mũtikaraga wega. Niĩ ndirĩ ithabu-inĩ rĩu. Owe sawa. Niĩ ndirĩ ithabu-inĩ rĩu. Niĩ akarĩte kuma rĩrĩa ndamenyire ndirĩ kwa mũtumia rĩ. Nĩwe wĩ gwakwa rĩ. Marauga ate SMS. Sigũthoma. Aca thoma. Aca. Rĩu werĩ ũrahũrĩra thimũ yake na nĩwaigua nĩ kwaria ndĩraria. Na nĩguo ũhũrire thimũ yakwĩrĩkĩthie na 12. Naigua, hi pastor. Je, mwanaume anayelala na nguo wangu anavaa longi ukimkaribia ni fujo. No ũrimũ ũrĩa kwĩrire. Kinya thuri. Githiri kwĩrire haha hatirĩ mwana hatarĩ. Hatirĩ mwana hatarĩ. Ĩhĩ. Si. Ya. Kiatumia pekee. Na no amenya mũthuri agĩkoma na nguo mũno. Mũtumia wake anjĩge gwĩciririe ena mũndũ ũngĩ na nja. Nake meciria marĩkũ makamũingĩra. Mũtumia nake angiuma mũthuri we mũno. Nake mũthuri eciragia na arahũthĩrwo na nja. Meciria macio matonya nyũmba rĩ. Gũkagĩa na crisis. Na tondũ indo iria irabataria kĩrĩa arabataria gĩtirateithia niĩ rĩ. Kaita angĩkũne we kĩrateithia. Oiga atĩa? Hau no ndanyita. Ndĩna kĩndũ wĩnakĩo ndĩrabatara. No we gĩtiragũteithia. Nengera mwari. Ndĩra indo ici. Ngai wakũnengerire. Ngenagio nĩ rũo. Rũkĩborwo irũo. Ũngenagio mũno. Nĩ mũtũmboaga. Pinches getukiena Irene Maina Samke na sanda sana Slay Queen while bag onageitheka muno onagethua koine waka masharia Samwise mana thank you ametagwo Bena wa Ajuja Ruda wa Home JM muthuri tukoigi wa Ndugu na mwitagwo Esther Ndugu cio ndirathoma kura live ni tumena wa Facebook makawe urahurira thimu ngeria ni uraboa anyway unani bo sana 0731 unani bo shege wa muthiora ni akugeithia muno amwitagwo Michael Ndegwa aka waru kuma farafara-ini rungu rwa muti Nyamashaki primary mwena wa Nyeri wangu ananiambianga nipate pesa kwanza kama nata aya yes ati nipate pesa kwa phone wakwajiraga nabejike mbeca thimu-ini kahikitie maraihu nimo karugwe kondo gwetagwo Meru ndanera uguo maita maingi atia macaku make mathi aca nduri muhonoku pastor ciakuaga guthoma nikira ni wandikirwo ni njega muno ukirota guthoma kai weru atia yu aja waithira unakuanga muguruki tia guthoma urenda ati pitia hapa kwangu na niĩ ndĩ pastor na amenya nginya pastor wakwa wa kanitha ndakoragwo atigĩtwo haha etagwo Baba Twin mũndũ ndakorwo ĩtũkĩre gwake mauma ngona mũthikĩria witũ ndakoragwo mũhoreru korwo na gũrũ kĩingĩ mũno itigwo ũcio nĩ madamu akwenda pitia hapa kwangu ukitoka matimenya gwa muhonoku tiga kuhonoka ndi muthiri muringe nĩ gĩthaa we unakuga atia kwĩ maũndũ itangĩhota
Kwa maundu itangihota. Urare moneke tha icio. Ni tondu ndikwenda gwikira crisis thini wa family yako. Oh. Yeah. Ni hau. Kaime topic hii tu yumereka. Crisis. Yeah. In marriages. How to handle them. Andu othe korwo no mandumire mundu 500 no othe marauga ndukoragwo wi sawa korwo no mandumire riu ka atiriri maragithikiriria muguruki niki no muguruki makiria riu atirate ya maguta ngari yara ko rate ngari ya junior ngari ya no dina party aratwitira a new song Korea Mark Hotel Roiro. Oh, by the way na kiria ena kiria ena igongona na internet grithano. Yes. Ni wageithio ni riri mwitagwo Helen Magnesius. Joanna White tukana mwene kinari kwa Edward. Akarindegeithia Bishop ni wa Kamano wa Kirere, Adimiro Kingori wa Magumu, Michael Jogu wa Kiferegu ya Santa, Dagitari kama wala neta rauga atiriri. Tumuheanire pore ciake kure muini na jirani Charles Kode ni gutigwo ni shosho wao witagwo nyina wa Hubu kuma Kangathia Tumaini Olkarao Nyandarua County. Kode no inainaga Charles Kode mathiko ni Wednesday haria Kangathia Kaga na pole sana kuri family hiyo. Okay wa Karedi arume mendaga kuona indo njega koguo ni matige kuhithirwo indo icio. Ageithie. Women should wear romantically when going to bed. Madam Wanjiro Kiama. Nisiro. Na wacoka kumwita Wanjiro ntukwitania. Ni mwitaga Shiro wa Kiama. Madam Shiro Kiama. Shiro wa Kiama niwe waugo. We are romantically. Arume mendaga kuona indo njega koguo ni matige kuhithirwo indo icio. Na bedroom yako ati kanitha. So ni vayaje? Uwai, vile nataka. We ni wangu si wa pasi, na we si wa kanisa. Haujaolewa na kanisa. Nimeolewa na. Umeolewa na mimi. Satisfy my psychology. Let me see your anatomy. Nita muthikiria tigeria dakika 25 22989. Ino ndo igogo Martin igoge ajikiria kanyamu. Na mundu auga ha. Ya kurathio Martin. Ni mathie toro. Andu mutumia no kumugia aramugia. Nake yule man goose. Aya thuri rekaine mwire ona nyumu komagio gitiini wigorukio muthi. Ni wigorokie kuu ni gwaku. We uga bu, wabe uge bu imwe. Wage ni na ngerehe na view ume hau nja uge ndoge komena na nguo. Ndoge komena na nguo. Ukai athuri. Atondwa tu mugurukire. Ritutige gukira athuri. Niona ngodi uru ndirahota. Kegunike na iru. Kuria we mwaganu muno. No we muhonoku. Ni makai ni mwega. Ukiokoka tutajua. Kuria gitugo kumakage mare. Haria ukahonokera ri. Makabe. Tadeke kuthomera andu yai. Onokete ku. Mwaganu radio-ini. Ambana njaokoka. Nikiwikanie na muthikiririo muthe. Abotige. Ndira kuria atiriri, ndikiri muhonoku. Ndi mwaganu. Marathikiriria niki? Nie na ori. No mwaganu muno. Thomera. Nago thomera. Thomera 1 Corinthians chapter 7 wajirie verse 3. Okay. Wajirie verse 3 thome nginya aria gukwira. First. No mae mundu rabo ama. Akurathimwe. Tamaka. Tukimubroku. Kana nire mwana. Wajira thome 1 Corinthians. Wajirie 3. Chapter 7 verse 3. Oh, 7:3 Akorintho wa mbere mugwanja kwambiria muhari wa gatatu itigo mundu murume ni ahingagirie mutumia wake fata wake mutumia nake otaguo
ahingagirie muthuri we. Mutumia ndangihota kwiyathira mwiri wake mwene tiga muthuri we. Muthuri nake otaguo ndangihota kwiyathagira mwiri wake we mwene tiga mutumia wake. Tigagai. Wakarire urathoma Bible. Oh yes. Ano guthoma. Thoma tondu rio wandikite. Muhari wa gatano niho turi muthikiriria. Tigagai koimana. Thengia riria mungikorwo murikanire mwike oguo ihinda nigetha mugiage na hingo ya kuhoya Ngai na mugacoka guikarania niguo shaitani ndakae kumugeria tondu woria muremagwo ni kwigiririria. Atiriri muhari wa gatano kauga abotige tigana na wa gatano wakarindi kugu shaitani nionaga kamwanya riria kwina crisis family-ini matarahota gusolve. Matarahota gusolve. Sivo wako ari wa kuria tuthia kanithari Akorintho wa mbere muhari wa 7 ni ndithomaga hau maita maingi. Sivo wako ari wa Kasarani ri ni muthuri nyendete muno. Na muthuri twindugu na oi Kasarani oi mundu muhono kuvio nini. Ni utabulise Sivo wako wa Kasarani he's a good man. Wajira ngugeithio muno no ageithio ni mundu gwitwo Bobo Kaba. Umesalimiwa na Sharon mtoto wa mama Kenya. Korea America. Kwa majuu. Anaitwa Bobo. Kana Kava. Mwe Kava. Masharia ti Masharia. Martin wa Korea master man. Arajira geithie muno Festus Rango. Festo. Na show wa itha Faith. Wow, ni ndu mathako Ndu mathako. No ithako rĩrĩa rĩega biũ Ngai aheanĩte. Ũthiginaga ũtarĩ nguo. Esta Karanja rĩu gũtiga gwĩthia kwambĩrĩria gũthoma. Njĩkĩte. Game no ĩmwe. Rũciũ athuri agathega. Nĩtũkahũrana anake mũbira. Mũna mũbira? Tauma kĩharo. Na nĩtũgathigina ona hĩndĩ ĩyo ngĩnyita ngoru ndĩrona nĩndona ũrĩa mikono rũciũ twĩgathega. Wĩna irema nyingĩ. Rũciũ twĩgathega mũndũrũme nĩkũhunyũka na irema. Ndĩ nyingĩ nginya he kĩngĩ itagĩkuonia na gĩkĩ ndekĩrirwo nĩ ndagĩtarĩ no kĩrema. Tiri mũndũ mũrũme mũgĩkũyũ mũgima. Wanjiro wa Mũina wa Mbũi ena Johana mwene Kĩnarĩ. Rĩu ni 1 Corinthians 7 kwambĩrĩria muhari wa gatatũ. Harĩa habata mũno ni muhari wa gatano. Ũkauga kwa ihinda rĩrĩ tigagai koimana. What is the Bible? Koma. Tarokana hena koma. Hena koma. Ndugu kome. Rĩu utige gutindĩra mau mangĩ mandĩke na kũu. Habata mũno ni atĩ koma nĩyo njega. Tigagai koimana. Koma. Katini ribura haha mankush. Kinyago kalira. Jomo anya virali. Kira riburu igwa gokalira. Tige kidogo cio raina haha. Tutienda ruru turenda rwi haha rwa mundu witagwo Lucy Mwangi. Na muthikiria rwimbo ruru nituguthakagira muno githakia hutia mundu na niwe ukoragwo wititie. Muthuri wetagwo Makunguri. Ndiragia muno. Aranjira hena message atuma na ndinamiona ya mundu urite. I wish no andumire ringi. Agutumire ringi. Jomo wanyathira wi hari uri. Niwe twetereire nigetha tukuna mitambo. Maca wa Ngwaigwa mwena wa Thika ri. Arauga arenda kwambiriria ni ithu tumuigite. Tiki? Nake nĩ areke mathaa maitũ mathire tũgũkĩbutwo wĩra nĩ tondũ wa kĩrĩa kĩu. Kĩanabutithia ingĩ. Ringa ikĩama. Wewe mũnene wa ita
ewe munene waita njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ wendo ngĩgĩtarĩrĩka Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku mawĩko maku nĩ makũgegania njĩra ciaku nĩ nyingĩ Jehova Sakiorira kwa Jethero Yetuĩka mũrĩithia wa ng'ondu wamwareire kĩhinga-inĩ oneo yarĩo njĩra yaku Firaũni rĩrĩa regire kũrekereria Isiraeli Olagire marigithathi oneo yarĩo njĩra yaku Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ wendo ngĩgĩtarĩrĩka Titherũ Ngai ndũtarĩrĩkaga ũrĩa ũtariĩ ũhoti waku nĩ mũnene mwĩkĩre waku wa maũndũ naguo nĩ ngũrani ndũngĩtarĩrĩka ũrĩa ũtariĩ nĩ ũbatiĩ kũgocio na gũtĩo thire gĩthima-inĩ ndĩ monju mũraika ũke anjuge maĩ aujuga maĩ ngaga mũndũ ũngĩnjikia kuonyone onio mũraika gũka no njĩre onawe kwĩre no njĩre mwe kĩringa kũrĩa no njĩre ngĩ wendo ngĩgĩtarĩrĩka Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ wendo ngĩgĩtarĩrĩka maũndũ marĩa wĩkaga nĩ manene ndũngĩtarĩrĩka Jehova ndũngĩtuĩrĩka njĩra ciaku nĩ nyingĩ we nĩwe mũnene wa ita naturaga ndĩ gĩtumumu kĩoya ndako kĩhaka maitho kiuga ngera Shiroamu oneo yarĩo njĩra yaku mũthamaki warĩ na igweta Ngai ngĩrwara mũrimũ wa mangũ kiuga gethambe Jorodani oneo yarĩo njĩra yaku Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita Ngai njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ wendo ngĩgĩtarĩrĩka Indarwarĩte ndwarinene Ngai yaremire mathibitarĩ ndaoneire kĩgongona-inĩ oneo yarĩo njĩra yaku cio iria ndatũire njohetwo ngaga nayo ngaga mwĩhoko ndoreirwo kĩgongona-inĩ oneo yarĩo njĩra
wĩra yaku Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita njĩra iria ũgeragia nĩ nyingĩ wendo ngĩgĩtarĩrĩka ciugo ciothe nĩ woraga na rĩmwe nĩ mũcukani ũgĩũka ũkĩtũra njĩra ciaku nĩ nyingĩ iria ũgeraga ũgĩũka gũteithũra andũ arĩa makwĩhokete ngwĩyoneire na maitho makwa ũguo ndĩ na wĩira mũiganu wĩkaga maũndũ manene marĩa matangĩtarĩrĩka kuonania nĩ honanagia kuohora nĩ wohoraga kũrathima nĩ ũrathimaga wendo ngĩgĩtarĩrĩka Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ wendo ngĩgĩtarĩrĩka wewe mũnene wa ita Jehova ndũngĩtarĩrĩka ũrĩa ũtariĩ nyingĩ njĩra ciaku itingĩtuĩrĩka ngoro yakwa nĩ gũgũtĩaga tũrũme ngoro yakwa nĩ gũgũthathaiya roho wakwa nĩ gũgũkumia Jehova amũkĩra ngumo na ũgoci-inĩ ciaku ndũngĩtarĩrĩka ũrĩa ũtariĩ. Thank you so much. Etagwo Lucy Mwangi. Etagwo Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku. Rwĩmbo rũndũ gwĩtĩtio na njĩra nene mũno. Asanteni sana Grace from Ting. Napenda hiyo wimbo. Thank you mũno wa Karĩndĩ na ndungata ya Ngai Pastor Paul Kuria. Wakarĩndĩ. Yes. Kũrĩkia tũrarĩkia tũnendeka ta ithatũ ũguo. Nguonie wanongi ũkoragwo thĩinĩ wa mĩciĩ. Na nĩ ũtũmaga maremwo nĩ kũhandle crisis. Brothers inya rĩ. Citarĩ irahikania indũgũ mũno. Brothers inya itarĩ irahikania ciĩndũgũ mũno. Okay. Brothers inya itarĩ irahikania ciĩndũgũ mũno. No hĩndĩ ĩrĩa ikahikania ũrimũ ũkarehwo nĩ atumia. Oya moka. Aya moka. Okiaya. Na nĩ ũndũ wa kwaga mũthingi wa wendo thĩinĩ wa families rĩ atumia makagayania brothers inya cia kuma kĩmwe na ti kĩaya. Na brothers icio cikamenana nĩ ũndũ wa okiaya moka. Nyina agatigwe desperate akarigwo gũthi mwena ũrĩkũ. Rĩu nyina athiaga mwena wa ũrĩa ũrarehe. Wĩna indo? No ngĩhana ta ũragĩa wage gũtwarĩra nyũkwa. Mamu wanyu no mũhaka ige mũkocio wokire nĩ akũheire mĩthaiga tondũ warĩ mũruti tene. Warĩ mũgũri warĩ mũruti tene. Nĩ crisis. Cihũrĩte thĩinĩ wa family ziri tũrarĩria. Na ngũcio tũkanjĩrĩria hau Saturday rĩngĩ. Ũtirĩkĩtie nao. Tũkanjĩrĩria hau Karĩndĩ. No kandirikania brothers inya itanahikania koragwo ciendanĩte. Ona ithiaga na ngari ĩmwe ũrĩa mũkũrũ. Ciacoka ciahikania. Ona nĩ ithondekaga tũpatĩ twa gũikarania na magaikara na mami wao mũno. Happy people. Na arĩa ũngĩ nĩ metaga ithe nginya magatwaraga ithe kũrĩa nyama. Until they get married. Arafu Saitani yako yagetekete kia Mũrungu. Saitani ndũretha waingĩrĩire kũ okeria gĩtĩ kia Mũrungu kĩoya gĩaku. Atumia akwa nja matiumĩte kũndũ kũmwe. Ũmwe nĩ wa Mũrang'a. Ũmwe nĩ wa Mũrang'a ũrĩa ũngĩ nĩ wa Mĩrũ. Ũrĩa ũngĩ nake oimĩte na gũkũ Kĩambu. Agaconwo. Maitho nĩ mbaka. Ũrĩa ũngĩ nĩ Mũgĩkũyũ ũikaraga Lamu. Etagwo atĩa? Amina Wambui. Ndĩrenda gũkwĩra mũciĩ ũcio wanjĩria crisis hau. Then. Wamenanwo.
wamena no na wathuri ore ogi ari ogi ki makiraga ki makerorera tangiria akerorera na akamenya ndiramunerire muragimara ona inyuire ujehererai mundige na mutumia wako ya ndumaikara hau ni magukugia juko nyingi cia muthuri na mutumia me nyumba ri ni cia tumia cia nao ciao to mutumia noe kwaja uria muthuri mutumia uria wa muri athuire amuiga rurimi-ini 24/7 akiugaga ithajeri nona mwana uyu tari na mutugo uyu mutugo uyu kekure ithajeri kuria mukoimete ri cowe ari murogi ni kwarogi kwarogi no ritu ndukihota kwira mwana nderikaga uyu maundu maria gutuonia no ndamukanetie uyu gutire kindu gikanyitirira moko tondu ahikirie mwana wa family ya Rogi wamenerwo hau ithajeri tungania mwaki ucio ithajeri tungania mwaki ucio ithajeri nake ithajeri tondendaga ngarari agatungania mwaki akiuga ya mathi kuria makoma otha inyanya ithajeri ndonio ni roho nditoro mwana icio ena indo irathi ku rungu ruriri tanjira te ithajeri thie kuo kana njoragirwo mwana ndiroreire ni inyanya cia tuko ithajeri akauga atia ni shaitani okera tha inyanya niki akiro ithajeri egaruragira na niho thuri ingi moragirwo ni toro tha inyanya ni moragwo ni toro turagwo ni toro uhoro wa gukomania na guku thiri no anake ithuĩ rĩu tumekoma amkomani ithuĩ tumekoma hamuna nguvu akutuna ona rĩngĩ ithuĩ ona tũririkanaga mũtumia akũria atĩrĩrĩ hamuna nguvu za kiume either wa werũ kaonaga ta mũkoragwo na mũrũ wa nyũkwa haha tondũ ngiriganagĩrwo na mĩeri Jama Wanyathira ndaheana mbeca hacia kĩndũ gĩtagwo Changamkia Christine. Wow, that is lovely. Na mũndũ retwo Harriet Wambui. That is lovely. Ena ngiri 10. Atia. Ona wewe na indo ndina indo. Ona gũtuĩka atĩ ciĩko nganeana rũciũ rũcinĩ. Oh, in the morning. In the morning. How are you? I'm well and you look amazing. Thank you. Na Rothario. Rosary. Tiguo Rothario. Rothario. Tiguo Rothario. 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 Wakarĩndĩ rũo. Kĩkiuge Rosary arĩguo. Nĩ Rothario. Kwana atia? Ndina thayo mũingĩ mũno makĩria. Hi daddy. Jomo ndero ngũgeithie. No. Nĩ Chris wa Rũmenye. Na nĩ waregire tũgũtware Rũmenye. Twĩna wa Karĩndĩ. Ndakĩrega atia. Nĩ karegire kamũndũ gaka. Atingĩteithĩka. Rĩu ndũngĩteithĩka. Andũ a Kiambu tũteithĩkagĩra Rũmenye. Wa Chris. Nĩkĩ angĩoywo? Kũ ndĩrakwĩra ũtonga wothe ũkoragwo hau nĩho biacara ciothe ihũragĩrwo na njĩtĩra mũthanga rori ithano rũciũ mburuka nginya itonga twa Rwaka itonga cia Rwaka ciothe mbũkũ no marĩa mbũkũ yes ũngĩkĩra gũka nĩkĩ ũngĩkĩra gũka nĩkĩ so when do we go there where do we go there onwetĩkĩro nawe tono ya mbũkũ handũ ngwendia mbũkũ rĩ ndingĩgĩthũra sawa na ndũgacoe ũtatũ tũnyuru magĩthi nĩ pesh pesh nĩ best by the way wakarĩrĩrie ndakwĩra ate wachomoko mutumia amũthuri ũyũ nĩ best yakwa bio ona mũthenya nĩ he mũthenya ndĩramũhũrire thimũ ndiratũrĩkĩirie banana ndĩrathiaga harĩa Ruiru kũu ndendaga gũtũrĩkĩria ya golf harĩa Kiambu nyite kĩrigiti rĩu ndĩ hau ndĩraririkana na Njomoko ndamũhũrĩra aranjĩra kai ndũingĩre tũrĩe cabaci nĩ cabaci ndĩraruga njĩra atĩrĩrĩ muoka nake nĩho hĩtĩtie nĩkĩ katwĩ nake ũrehakanĩrĩra ĩni no akwĩra amawea nake mũcene ti mũcene kwanja ndacokerie Ngai ngatho tondũ ndĩragũtiga haha arabu thiĩ harĩa arĩ
Ukiri baba. Ati maundu macio jo. Reke ngwire. It's don't always have a bee in your bonnet. What? Your wife is my good friend na sister yake Ngonyo. Na nituthiaga out. Utari ho. Utadu. Wenda kuhoria microphone nie ndina thina na ndina mwana mugongo. You are a good man. Gikuo giakwa. Gikone kama nikush. You have, by the way, you have a good family. Yeah, thank you so much. I love you. Pesh haja. Ni wetereire. Okay. No manye kabiro kana ke metha-ini baba. Yeah. Kabiro. Geteire baba. Nie mwanake uri utanaihũria kiria nguo ri. Nie ndari na mbia. Zank. Goody. Yeah. Ate what? Goody. Zank goody ne? Goody. Kidu kiuru we. Rũciũ Sunday tukacemania harĩa maternity. Aca Kasarani stage ya maternity. Kanitha waitu wa Joy Center wi hau thutha. Okay. Na ndendera cibu. Nindirabatara ũgitĩri. Tondu wa rĩrĩ. Kuri atumia marajogotha muno kuu yoski-inĩ. Wĩna mani ũgathi kanitha ũcio rũciũ hau nja. Pesto tagũikara muno ikiwa ikinya thaa 11 gwĩka ũndũ ũmwe. Bye bye. Thank you. Karibu Jomo. Thank you. Ithuĩ witũ ntwarĩkia. Thank you wakarede. Oka mwene. Kugithia nguya. Uria wĩra nĩ kũruta. Isonge nayo. Thikĩrĩria enjoy your evening. Na rũciũ nĩ mandĩri na Joy. Oh, you're back. Yeah, I'm You're back. back. You're back to Vihoria. I'm back. Are you serious? Vihoria. No matter what. Uiguaga te arĩrĩa ũkoria ciakwa. Ukiugaga baby kĩiga matumia. Irio kwaria guoko tamenyaga ona ũcio. Ũrĩte na mbũri arĩ kĩndũ wakwa. Ũgũrĩte na mbũri arĩ kĩndũ wakwa Jeni. Jeni twendanĩte o tũrĩ o cukuru. Niĩ ndarugũririe andũ wake. Ngĩmũthomithia nginya kucheza mpira. Wagĩrĩirwo nĩ ũnjokagĩria ngatho. Wagĩrĩirwo nĩ ũnjokagĩria ngatho boy. Mũtumia ũcio ugaga nĩ waku. Ndamenyage arĩ kĩndũ wakwa. Njĩtaga Diana niĩ ngamwĩta baby. Wĩcokagĩre rĩrĩa ũkoria ciakwa. Wĩcokagĩre rĩrĩa ũkoria ciakwa boy. Korwo nyondo cia Jeni no ciarie. Ciaruta ũira ciuge atĩ nĩ cinjũĩ. Na ithathayaga rĩrĩa cirĩ na maki. Igayora cihutĩia na thogithi. Igayora cihutĩia na thogithi. Kana kau gakuĩtĩaga nako. Nĩgũkorwo geko gĩ mũno cukuru. Mataĩ nĩko irigithathi rĩakwa rĩ. Ninagĩire nda yakwa tĩ secondary. Ninagĩire nda yakwa tĩ secondary. Mũtumia ũcio ugaga nĩ waku. We ndomenyage arĩ kĩndũ wakwa. Njĩtaga Diana niĩ ngamwĩta baby. Wĩcokagĩre rĩrĩa ũkoria ciakwa. Wĩcokagĩre rĩrĩa ũkoria ciakwa boy. Eni arĩ indo ciakwa. Twathiaga babu ithuĩ twĩna Jeni. O mũndũ akaiga nguo ciake ciothe thĩ. Akangumutha na niĩ ngamũkumutha. Twendanĩte gũkĩra njuĩrĩ na mũtwe. Twendanĩte gũkĩra njuĩrĩ na mũtwe. Ti
Right. Basi, thank you so much. Aya gabai. Nina kukurua kalede wa hivi na wagetina wakendelia nyambo shode. Anywho, thank you so much wakalede wa hivi. Odumwe na murugutu Pastor Paul Kuria. Ni odua gutolithia wega thini tafarira ya hutia amodo. Abas, tira tagaja gagicokia gatho cia mwanya kuru emuthikiria. Ni ukorwo ati we ni ututimatu maku makorwo ati ni tugutithania nawe thini tafarira citu ciothe cia Inoro FM. Otherwise, how are you doing? Aya bas, tucenjie gia jitagwo Jamo wa Nyathira nigetha nie nawe ini tuthie na mbere thini wa tafarira ya kiru gitu Rashuria Sunday edition. How are you doing? Alio the makire mitambo-ini ndi kuonge matambura nayo na gicokereria njuke twethi mucitu nigetha tirane welcome. Otherwise, how you fiti tena sana ini na kugodu guku irarithia kuku wa kalinde wa ndeithi wa kalinde umeaja umeharimbu kila kitu. Haya bas, haina noma, mimi ni mwenyewe nitapiga vilivyo. Bredaya tobili tafarira itu officially Rashuria mwe pastor kanitha lakini uma kanitha upasto kamweherera mwaki uhoyagwo kuria wakani kumaanisha cia gazetiera iano mĩciĩ nĩ ndogo ndĩakagwo ta ya wakini ĩtondũ ikĩrĩ hĩu Ngai no ateithirie bũrũri ũyũ. Rashuria nĩ tune gatitũ ke ngoro. Rashuria Terera nangoja humiza matumbo wendo ni muhiu takagwatira saria muthenya ukengonie wendo saria muthenya ukengonie wendo ye ukegwa kwangwa nie tiko ya mbao thitima yakwa nĩ rohagia mũndũ gĩtanda gĩakwa Nikia ngorofa saria muthenya ukengonie wendo saria muthenya
ukamboeka ndakwira I love you ndwendaga gucokia uherithagia na wendo niki caria muthenya ukenguonie wendo caria muthenya ukenguonie wendo gĩũke gwakwa ngwanie thiko ya mbaũ thitima yakwa nĩerũhagia mũndũ gĩtanda gĩakwa gĩkĩa ngoroba caria mũthenya ũkenguonie wendo caria mũthenya ũkenguonie wendo Gatwash salimiana chaka niĩ nĩngwendete na ndwĩtĩkagia twaira ngwĩraga na ngakwania na ciĩko cenjia meciria uhe kamweke caria mũthenya ũkenguonie wendo caria mũthenya ũkenguonie wendo gĩũke gwakwa ngwanie thiko ya mbaũ thitima yakwa nĩerũhagia mũndũ gĩtanda gĩakwa gĩkĩa ngoroba caria mũthenya ũkenguonie wendo caria mũthenya ũkenguonie wendo Wajiko wa sunset ndũthĩithie ũyũ niĩ ndirĩ mũru ndũgetigĩre wa kanitha na nĩnyinaga kwaya ingĩenda kwĩhia Ngai arakare caria mũthenya ũkenguonie wendo caria mũthenya ũkenguonie wendo gĩũke gwakwa ngwanie thiko ya mbaũ thitima yakwa nĩerũhagia mũndũ gĩtanda gĩakwa gĩkĩa ngoroba caria mũthenya ũkenguonie wendo caria mũthenya ũkenguonie wendo caria mũthenya caria mũthenya gĩũke gwakwa nĩ wa kanitha nĩ wa Ngai wa kwĩrũ o vau Studio 56 Asante wega madebe caria mũthenya alright Asante wega Aya basi tidutagaja thank you so much caria mũthenya rĩmbo rũtukinyire wega nĩ ndĩka nĩ 16 iria ihĩtũkĩtie thaa thita cia ũtukũ kana thaa thita cia kĩroko na gũcagũrĩte nĩ ceceni hakuhĩ nawe mũciĩ nĩ mũtugi no tana jitagwo Mwanya thira rĩakwa njamba nditũ mũno makĩria tukisonga nayo how are you doing ithaa ritũ rĩa mbere nĩngendaga gũkorwo ngĩamũkĩra thimũ ciaku 1 2 3 nĩgetha ngatigĩrĩra atĩ we nĩ ũnyitĩte doria umeshika doria hiyo pande na niĩ nani kanyitĩrĩra mwena ũyũ ũngĩ nawe wĩ mwena ũcio kuguo reke njoe thimũ ciaku 1 2 njomo wewe twakana sasa njomo umeacha gani hizo mbona umeacha basi njomo si ni mapema sio mapema haya halo Inoro
Jambo jambo. Ate. One hu. Meru natokuga. Gote mantu. No ngugi. Atwakana. Yes. Asante baba yangu, nashukuru tena sana. Akibiregwe. One hu. Thank you so much baba yangu, asante sana. Hello, welcome. Jamo. Oyo ni? Nemwega. Dina thayo mingi muno makiria nanga nawe. Ania ndire na uri ndira kama no guthikiririo haha ai. Oru ndagikinya. Ya makuma munyurika. Thank you so much Emma. How are you doing? Mere welcome. Na ndira koma. Oru getikire. Ndinya masabe kinatiga kone. Ndugetie rwimbo guthakire ngenete. Thakira rwa JB Mainai. Yey. Yarura gwa tiriri. Aresi wa goro, aresi diabikana ajinyare. Oreda gwetena rediokana gazikida gweta wanyina, gweta jipika. Ugatwakana. Onyi ohorira ro. Twakana, thank you so much. Irazimu. Irazimu ikare murathime. Hello Inoro, good morning. Inoro, hello, jambo. Oyo ni? Enyo cio maikonde gwa eke waru motoro. Nisia gwa bei twakana. Reure. Rere. Aifuya uri okuo. Die kuoro wega na we. Yego bikira irie. Ukiingira ogwo ukite wakarete na mundu gutwo manikuci ndemathikiririe wega. Mundu gutwo nderoga wake huyo ri. Rere. Makeria mokorino murithi kema aiko matietero de moke. One hu. Uzo wasiana mwagijero na mundu gutwo kavora Daniel ri. Na mundu gutwo njoroge mtetesi na itonga wa Meru na Jeyemegere. Na watamanu reure. One hu. Githakari. Yumaga mburi Jeremiah. Mark George nake kauga. Kira guthwo. Dayo baba itu. Dayo tiwine no. Maikodegwa eke waru netopamiria. Asante sana baba yangu, babosco mami makire chonjo makire fiti tena sana. Utigirira ati maundu mothe makire chonjo. Bosco tulia niki. Rimwe ciko kana fujo kijoka ligwa atiriri ici iri no iri hore na. Haya bas Alice Wagoro. Ukiitisha na kujenga very fast. Mare kwenda mundu ryongeana ga kerimo.